Atĩ mũroria atĩa? Tĩ ndathire kũ? Tĩ ndathire kũ? Ndĩ o gũkũ mũthenya wakinya nĩ ngũmwĩra kaũndũ. Fairo ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora none other than Ken wa kũraya. And the guy did a very good job. Arĩ ta the face of eh? the face of Inoro TV. But after some time kũrĩ mwaka wa 2023, right? 2023 nĩ aumire TV-inĩ under very unclear circumstances. Gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩkĩ gĩathire na mbere. Harĩa apostire screenshot ya kuonania nĩ arutwo ngurubu-inĩ ya presenters a Inoro. Congratulations. Hĩndĩ ĩyo nĩgetha arutwo rĩ, nĩ anjĩtie ga program ga kũinaga country music. And I think the contract at Inoro TV yarĩ atĩ angĩkorwo wĩ wĩra Inoro, ndũbatiĩ gũkorwo wĩ wĩra kũndũ kũngĩ. Na rĩrĩa anjirie kũina country music in clubs, ngwĩciria hau nĩho mambo ilianza kuenda mulama. J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy? Fairo ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora none other than Ken wa kũraya. Hihi wamenyire Ken wa kũraya rĩ na wamũmenyeire kũ? I bet kũrĩa wamũmenyeire nokuo onaniĩ ndamũmenyeire, tondũ niĩ ndamũmenyeire Inoro TV e presenter sometime back, sometime back e presenter kũrĩa Inoro, and the guy did a good job, a very good job. Andũ aingĩ nĩ njũĩ metagĩrĩra Inoro news cia thaa 3. Ken wa kũraya nĩwe wekuo ũmũthĩ, tweterere karũgano karĩa aheanaga ĩ hau mũico, karũgano karĩa aheanaga hau mũico nĩko twetereire. Mena Mũthoni wa Mũkiri harĩa acokire ningĩ agĩcenjanĩrio agĩkĩrĩrwo Njambi wa Njaũ. Matũheaga tũrũgano harĩa, stories, very interesting stories. Ta no ndirikane he hĩndĩ mahũrire Puragia na Mbuhi a Kumkumbagia. Hĩndĩ ĩyo he gĩbindi kĩngĩ kĩonagwo Inoro tiga Kumkumbagia. Mamahũrire hau na andũ makenete. Those are some of the highlights cia Ken wa kũraya e TV-inĩ. And the guy did a very good job. Arĩ ta the face of the face of Inoro TV. But after some time kũrĩ mwaka wa 2023, right? 2023 nĩ aumire TV-inĩ under very unclear circumstances. Gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩkĩ gĩathire na mbere. In fact, twamenyire afterwards harĩa apostire screenshot ya kuonania nĩ arutwo ngurubu-inĩ ya presenters a Inoro. Na hapo hivyo ndo tukajua yenyewe boys wetu ametolewa radio. The reason as to why alitolewa gũtirĩ mũndũ ũĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi gĩa Ken wa kũraya gũkorwo akĩrutwo Inoro. But we have speculations. We have speculations. Hĩndĩ ĩyo nĩgetha arutwo rĩ, nĩ anjĩtie ga program ga kũinaga country music. Nĩ arĩ na show ya country music Inoro, by the way. Akĩanjia kũina country music kirabu-inĩ. And I think the contract at Inoro TV yarĩ atĩ angĩkorwo wĩ wĩra Inoro, ndũbatiĩ gũkorwo wĩ wĩra kũndũ kũngĩ. Na rĩrĩa anjirie kũina country music in clubs, ngwĩciria hau nĩho mambo ilianza kuenda mulama. That is a speculation, I'm telling you guys. Ĩyo nĩ ĩyo nĩ ĩtagwo atĩa? Speculation ĩtwa aje na Kikuyu? Ndĩo andũ aya amwe matiũĩ. Nĩ niĩ ngĩcirĩria ĩyo nĩ ĩmwe cia ya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ken wa kũraya, ĩyo nĩ ĩmwe ya kĩrĩa gĩatũmire Ken wa kũraya arutwo Inoro TV. Number 2, Ken wa kũraya aingĩrire Inoro TV rĩrĩa yanjagia, and I think it was time I need a promotion. Ndũngĩruta wĩra mĩaka ĩyo yothe ũcoke ũkorwo ndũrabatara promotion. Yeah? Inoro ĩkĩambia, Ken wa kũraya among the first news anchors, and I think it was time nĩ abataraga rĩu, niĩ nĩ ndĩrenda rĩu promotion. It's either you promote me or I go. Those are two speculations iria Ken wa kũraya akorwo akĩrutwo Inoro. Niĩ ndiũĩ, niĩ ũngĩkorwo ũgĩciria nĩkĩĩ gĩatũmire arutwo kũu, but do you guys think Ken wa kũraya nĩ arutaga wĩra mwega kũu, kana do you guys think nĩ arutaga wĩra mwega? According to me, Ken wa kũraya nĩwe watũmaga nyone Inoro. Thikũ ici nyonaga Citizen, ciothe nĩ cia Royal Media, koguo hatirĩ mbara hau, there is no conflict of interest, but ndonaga Inoro nĩ ũndũ wa Ken wa kũraya. Do you think Ken wa Kũraya nĩ adelivaga? Do you think the guy was delivering? Mũndũ ũcio arutaga news ũkona nĩma nĩma ũũ nĩguo kũhana, ũũ nĩguo kũrĩ, ũũ nĩguo kũhana. But now the guy kuma auma Inoro, nĩ athire harĩa album launch ya Karango wa Mũraya. That was his first public appearance after arutwo, na nĩ augire atĩ hena maũndũ arabanga, nĩ arĩthiaga kũina irabu-inĩ country music, na nĩ ekwanjia show ya YouTube ĩtagwo Ken TV, na ngwĩciria nĩ anjĩtie. The guy is trying to build himself, na kũrĩa country music nĩtuonaga akĩina country music irabu-inĩ, makĩingĩra kũu na matuthi marĩa ma country, ekĩrĩte ngobia iria cia country music, and the guy is doing fine, but not as he was doing when he was on TV, tondũ thikũ icio timuonaga kaingĩ. We don't see the guy often like we used to rĩrĩa arĩ TV-inĩ. Na no twĩhoe Ken wa Kũraya, harĩa ũrĩ, rĩtwa rĩaku rĩ harĩa igũrũ na andũ no metereire kuona ũkĩruta wĩra. I mean, we need to see Ken wa Kũraya back on the screens, back on TV or back online, just anywhere online harĩa tũrĩmuonaga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, tukamenya thaa 3 tũkuona Ken wa Kũraya. Ta ũrĩa mũĩ, Kikuyu Gossip Club o mũthenya thaa 3:30 ũrĩngoraga haha. Magĩbangaga arata na ageni magĩbangaga. Haya, Karango Mũraya DMG nĩ agwĩkĩra ciringi 2000 na mweri 3 wa 9 ena igongona harĩa Blue Springs, na nĩ wega tũkarũgama nake. Ithuĩ tiguo ĩ ndenda Kenya eh? Arata othe mokage haha nĩguo ndĩrerwo nĩ Mr. Kogi, mũndũ Karango mbeca moke haha nĩgetha Kenya kĩrĩkia kwaria, arata matũhe mbia nĩgetha ũini ũthiĩ na mbere. Karibu sana, Ken wa Kũraya. Mũrĩega, mũrĩega. Ngeithiai ũguo tu tafadhali, ngeithiai ũguo. Mwĩ chonjo? Nĩ mwendete Karango wa Mũraya? Muoniei na moko. Na ndĩrauga anake tũtikarũe, tiguo? Ndakora anake makĩrũa harĩa, ndamera atĩrĩrĩ, he rwĩmbo rwĩtagwo, mwendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa country? Yeah? Promise me, son, not to do the things you've done. Walk away from trouble when you can. And it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. To nginya ũrũe nĩgetha wĩtĩke mũndũrũme, tiguo? Nĩ ndĩmwendete mũno. Ndoka nĩ tondũ wa my brother Karango wa Mũraya. Ĩtiguo tũtimwendete? Si anafanyaga kazi poa? Koguo na tũmaĩ tũkanyua wonderful. Ĩtiguo? Tondũ nĩ ekaga ũndũ mwega mũno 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 makĩria. Atĩ mũroria atĩa? Tĩ ndathire kũ? Tĩ ndathire kũ? Ndĩ gũkũ, mũthenya wakinya nĩ ngũmwĩra kaũndũ. Asante. Ndĩna my friend, ndiũĩ harĩa arĩ, Kevin. Rekei mũgeithio nĩ Kevin Kamau. Ũyũ nĩ director wakwa wa news. Nĩ mũmũĩ? Mũtirĩ mwamuona? Mũrĩega. Hey, gũkũ nĩ gũke very nice. Niĩ njĩtagwo Kevin Kamau na ndĩ director. Nĩ niĩ nengaga mathaa mao nĩguo na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa wendo wanyu. Asanteni sana. Asanti, asanti. Mũtikĩmahũre karũhĩ kega. Twĩ arata othe, arata othe, arata othe, arata othe a Karangu kuma kũrĩa Children's Home ya Great Homes ĩkoragwo kũrĩa Zimmerman. Karangu Mũraya, gaka nĩ kahĩ karĩa karĩ nĩ mũraya gaka ũguo na gakoragwo na nĩ kabatithirio rĩtwa gagĩtwo Karangu tondũ nĩ kagĩrire, na nĩ makũrehera ciringi 5000. Ugai marathimwo. Ehe.